Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 3 yambĩrĩirie gwakwo hakuhĩ miaka 10 mĩhĩtũku, no thutha ũcio ĩgĩtiganirio ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie barabara ĩno kũgĩa marima maingĩ marĩa makoretwo makĩritũhia mĩhang'o ya ũkui. Atwarithia a nduthi na ene matatũ makoretwo makĩgomana kũhinga barabara makĩenda thirikari ĩingĩrĩre na mathondekere barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanagia ituura rĩa Kiganjo na matura mangĩ ta Kameno na Makongeni. Thĩna ũrĩa ũrarĩ ho nĩ wa marima cũkũ, tũgakorwo cũkũ ũracenjia maita maingĩ, cũkũ cia mbere na cia thutha itiraikaraga nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũthemba ũcio. Kĩnjuge he wiki ngari no akora ngari nĩ ĩratuanga mathiburingi, akora nĩ atwa geresi maita maingĩ, we akora nginya mũrahĩngĩcana na ene ngari maita maingĩ. No rĩu kuuma yathondekwo ngwĩciria ũhoro wa thiburingi, ũhoro wa gũthiĩ geresi ũkorwo wahũtha na ithuĩ wakoretwo watigĩrio kĩndũ mũhuko na mwene ngari nĩ arona kĩndũ. Aikari a itura rĩrĩ maugĩte miturire yao rĩu nĩ gũkorwo ikihutha, amu rĩu nĩ marihotaga gũtabania mĩhang'o yao ya o mũthenya matagũtungana na mathĩna ma marima manene marĩa mararĩ hau kabere. Bara ĩno nĩ mathondekete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere nĩ bara yaramĩte na nĩ bara ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ mũno a sekta ya bodaboda na ĩgateithia nginya andũ a matatũ ona andũ a ngari ici nini. Ĩngĩtuĩka bara ĩno nĩ gũthiĩ ĩringĩte nginya ĩringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa Juja, tondũ themo ĩrahingũra Juja nĩguo gũthiĩ na mbere ũkĩonekaga maendeleo thĩinĩ wa Kiganjo, tondũ andũ nĩmakoragwo makĩringa mũrĩmo ũrĩa na makaringa mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Mũmbunge wa gicigo gĩkĩ Patrick Wainaina augĩte waki wa barabara ĩno nĩ ũgũteithĩrĩria kũhingũra ituura rĩa Kiganjo na kũnina mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa. Wĩra ũyũ nĩ wa bata mũno tondũ ũngĩrora Kiganjo kana Kameno kwĩna andũ aingĩ mũno. Barabara ĩno ĩgeragwo nĩ hakuhĩ andũ 60,000 o rũcinĩ magĩthiĩ gwaka bũrũri ũyũ kana magĩthiĩ kũruta mawĩra mao, na rita rĩrĩ gũkorwo bara ĩno nĩ yagĩa rami ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ ũgũtũma andũ matuĩke encouraged kũruta wĩra wao. Thika nĩ tũkoretwo na thĩna wa jamu ĩkaumaga harĩa flyover nĩ muonete ũguo ĩgereire Garissa Road, ũguo tũrenda ngari nyingĩ ciehere Garissa Road cithiĩ igerere Kiganjo tondũ nĩkuo kwĩna andũ. Wainaina oho augĩte waki wa barabara ingĩ taũni-inĩ ya Thika no ũrathiĩ na mbere gũkũ akĩranĩra kũnyitithania gĩcigo gĩkĩ kĩa umbunge na gĩcigo kĩa Juja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.